Kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi nĩkuo mũnini wa President William Ruto atinda na kĩhĩri gĩa atongoria angĩ a kĩũteti, na nĩkuo athire na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũũria kĩama kĩa Jubilee gĩcokererie nginyo cia hau gabere nĩguo gũtigĩrĩra gĩtinate mwerekera na kana muoroto ũrĩa watũmĩte kĩũmbwo. Sisi kama wana Jubilee hivi karibuni tutajipanga vile because we are a national political party ili tuhakikisha kwamba siasa ya Kenya inaendelea kujengwa kwa misingi sio ya ukabila, sio ya maeneo, sio kwa mirengo, lakini kwa msingi wa kuwaweka Wakenya pamoja. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ruto yũkĩte matukũ manini thutha wa riboti cia atĩ kũrĩ na njama ya kũmũraga, ũhoro ũrĩa ũtũmĩte ngayũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee thiĩ na mbere ro kwarama, na ona gũtuĩka Ruto ndarĩ atumũka wĩgiĩ njama ĩno, kũhunjia wĩgiĩ ũrũmwe wa Jubilee gũkonekana tarĩ gacĩra ga kĩhunjio kĩerũ Ruto arathondeka, ona gũtuĩka arũmĩrĩri ake kũna matiratiganĩria ndeto ya njama ya kũnina Ruto oro ũguo. Ministers, cabinet secretaries, you have principal secretaries kwa hii serikali ambao wamejitweka jukumu la kufanya siasa, and I think it is time you told them they choose whether to play politics or to do the work that you and President Uhuru Kenyatta have given them. Minister ana arĩa nĩ hamwe na Joe Mucheru, Peter Munya, Cecily Kariuki na James Macharia hamwe na maabitha angĩ a ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ nĩo marakuruhanio na njama ya kũraga Ruto, na rĩu amwe a minister makĩrĩkana atĩ nĩ maingĩrĩire ũteti na magathiĩ na mbere na gũkũmithio. Hawa mawaziri kama wanaingilia siasa, futa wote waende nyumbani. Thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kũrĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga atinda, ndũmĩrĩri ya ũrũmwe wa Akenya nĩyo ĩhunjirio, Raila akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ, mũndũ kana ũndũ o wothe ũngĩthingithia ngwatanĩro yake na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tumalize ubaguzi wa ukabila. Angalia Mkenya kama Mkenya. Ũteti ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtukana ona makĩria thutha wa gavana wa Turkana Josphat Nanok kũhũrwo mũcarica kĩama-inĩ kĩa ODM na kũrĩa aratunyũkithirio gĩturwa kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩu, na rĩu akĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na gũtwarana na Ruto, na ndũmĩrĩri yake nĩ atĩ ũteti wa 2022 nĩguo wambũrũrĩte ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. All the noise you hear is a noise about the transition. Is a noise about who else will become the governor, who else will become the president. That is a noise that is there right now. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.